Njĩtagwo Kevin Mũrĩmi Mwanĩki. Aba ĩ, aba nĩbo baitũ rũĩ-inĩ, na aba nĩbo nguũ ĩraumĩra. Na ĩraumĩra aba ũguo, ĩkĩingĩra yambĩtie kũrĩa mbembe, na ĩkaregera kuma aba kuma thaa 11 tondũ ĩna mwana. Aya, makĩria ma ũguo, nĩ ĩragia mũno ciana cia cukuru igĩũka kũthiĩ cukuru, na kuma anytime, nĩwona ithaa rĩrĩ rĩa injury, rĩrĩ ithaa rĩrĩ nĩrĩo kĩraumĩra. Ona ũngĩthiĩ barĩa wone, mai marĩa ĩramĩte thaa ira kĩroko thaa 11 na ithaa rĩa thaa 1. Na ĩrateng'eria ta rĩu andũ ndeng'erete gũteng'era nĩ ũndũ wayo, ĩtĩrareka andũ mabĩtũke, nĩ magerie mũno moke matũnyitĩre nyamũ ĩyo. Ĩgatũthũkĩria mĩgũnda itũ, ĩkarĩa mbembe na kũingatithia na kũgiria ciana cia thukuru itigathiĩ thukuru. Ĩgacoka na aruti ma wĩra marutaga wĩra arĩa makũmbagia mũcere na gũkũ nĩ mathumbũraga mũno. Nĩ tũroria na gĩtĩo andũ a wildlife moke matũragĩre nyamũ ĩno kana mamenye ũrĩa mekũmĩ tame tondũ very soon nĩ tũgũkorwo na mathĩna na tũtingĩenda mathĩna aya meke atĩ. Andũ aya matirakoma, andũ aya kĩroko matirathiĩ, ciana ici no ciumagaririo kĩroko, ciraumagario na thukuru ya Kĩamanyeki ĩ haha, ciana ciumagaragio igatwarwo nginya thukuru, andũ mena mĩtĩ na mabanga.